Nĩ hakaga karombo. Boy, no tendete gukorwo ethi. We no gucagura ithomo he hagi kana ki high five. Ikireria kiuria. No wihuthira wa kwenda guthie uriri wa mbere. Kido wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twika muigithia mugi. Right, mwiroreri taruguri atiriri wewe nyama ya nyama ciao wewe ni nyama of nyama who na wewe ni head of head who ni wewe uritie kiuria kiu lately ihinda-inĩ rĩkuhĩ ni wewe uritie kiuria kiu
Anyway, karibu sana muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV, muno makiria mwende tabarira ya Kindu Wanie. Muthenya ungi mweru ni muthenya wa kana thaa 2 cia utuku, tabarira tingi ira tukurehagira andu athaka. No uria mathakarite meinia kenguire no thaka tamaka ucio niguo thaka uria marakwira ukoragwo kihiko-ini kiao, na nitukuona we shall see. Karibu sana. Ota mutugo uria tukwiraga ri tabarira ya Kindu Wanie tamaka ndingirikirira itanyitireirwo itanyititwo guoko ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors tamaka tarora nio matugete ageni twa muthenya wa umuthi na to uguo tu ikombe icio rona habu uguo cibranditwo wega AMG Realtors na igekirwo kindu kingimanyotora. Yes, uguo ni kambuni njega uria mekaga. Kambuni ya AMG Realtors mendagia migunda guku bururi-ini, uguo wewe haria hothe uri no ukorwo kiaraniria hamwe nao na tamaka. By the way, he kaundu ngoretwo ngikwira ini ngwirite anga episode ciganona kegi project irakoretwo kwa ya kuria Nanyuki iretagwo Nanyuki Sunrise. Riu uhoro wa hinahi na mohoro ma hinahi ni ati project iyo ni thiru, ni sold out. Ona kuria Kikope ni sold out. Ona ngingira Facebook ni ya AMG Realtors ucarie ni ukuona magikwira project iria thiru na project iria itigarite na project iria irathie na mbere na kurugurio. Ndugatuike wa kuhitukwo ni project iyo yengi ini tuka wa kuigithia na kambuni ingi ni kambuni ya AMG Realtors. Wewe guku bururi-ini, ona wewe diaspora, wewe ureyuria atiriri mama mundu igithagia kanyamu agacoka akagura riera niki ngigikwira horo wa ma ona ungichuguza ona uthie kuririria atia ni kuigwa kambuni ya AMG Realtors na makoretwo kwa ihinda ria miaka igana 12 ni kuga ni kambuni legit. Miaka 12 ti kuga ati ni kambuni mokite gukuya, ona ko ni gukuya magiakinyitirwo tene. Uguo ni kambuni legit igithia nao tuika wa kumasheka wigwatire haku ugita haku wewe na kindu reyuria ruma niguo kwina kambuni cigana ona nyingi cia wendia wa migunda ni kwingigithia njage kuhia kuria ungigithia na ndukahie ni kwa AMG Realtors. Ni amu makoragwo na kindu gigwitwo mother title, mambaga makaigirira ciao makegwatira mugunda uyo gatuika wao. Ndukaneragwo ati anga okay anga Njoroge anga ni arathire nja wa bururi niwe mwene mugunda ireke anga acoke anga ki guku gutire maundu macio. Araniria na AMG Realtors kuhitukira namba yao ya thimu 0796 888 555 utwekeke muigithia mugi. Riu tuthie kwao mucii, tuthie matuthiete tugicokereria ri nituko tukimenya ni amarakorwo makiinukia voucher ya 5,000. Ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui. Maria nyendete mawetu tamaya exactly kuhana atia tutigikinyire na ndatungu wetagwo atia etagwo Mr. Anthony Gaturu wa Njeri gwa tabarira ya Kindu Wanie. Ngwihoka tutiurite riu guku ni gwakwa na ni karibu ni gucera. Aya riu ri guku tucerete ri ndaigua ni kirwa na no gwa icungwa no twende kumenya tucerete kwa muthuri wetagwo u niguo tucoke tumenye kana kindu wake kuo. Guku tucerete ni kwa muthuri wetagwo atia? David Burumiritho. Muthuri umuthi wi wika wina Mr. Anthony peke yake kana kindu waku kuo? Ndukimwite haha twaranirie. Njoki uka ugeithia andu me haha. Mr. Anthony niwe wikaga ugitiri guku. Ni athie kwiciria niona ati aya kari thank you muno. Ni ithuĩ twacera ndaigua wetwo Njoki agwĩtaga ũguo ndari agwĩta Kindu Wanie? Anjĩtaga Njoki kuma tene kuma rĩa twahikanirie. Njĩtagwo Margaret Njoki wa Mburu. Na Mburu nĩwe ũyũ? Na Mburu nĩwe ũyũ. Mũkoretwo hihi kĩhiko-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa na Mr. Mburu? Miaka 36. What a wonderful miaka 36. Niki wonire he kairitu gaka reke ndigete kairitu tondu hindi yo kari kairitu niki wonire hari kono kiuga maniko ti mundu ungi mbere ndamwendeire kio tondu tukimenya angoraga hau ndarimaga agoka akindeithia kurima kimugotwarithia ndiri twakiarangia tukaitigana
kugo na mbire kumwendera kĩo gĩake macio mangĩ magĩkĩrũmĩrĩra. Nĩ ta marĩkũ macio marũmĩrĩire? Rĩu reke njuge ndionete mũndũ take mbere ĩyo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũikaranirie nĩ ndonire wa tofauti na atumia arĩa angĩ na ngoro yakwa ĩkĩmwenda. Nake ngwĩciria no akĩrĩte gũkĩhika agĩkĩhika. Arĩ ona bata na kũhika. Rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ atwĩra onire kĩo na mbemwe njamba ĩno nĩkĩ wonire harĩ yo? Ndamwendeire njarũmi, nyarĩ njarũmi na arĩ mwanake mũkuhĩ ngandahika nĩguo araihire. Ndamuonaga kamwana gakuhĩ mũno na karĩ kĩo, arĩ kĩo mũno. Ndamuona agĩthiĩ rũĩ, rĩu we nĩ atũhĩtũkaga agathiĩ arĩa mbere agacoka maita ta matatũ ithuĩ tũrĩ o njĩra, tukaiga hĩ na kamwana gaka nĩ karutaga wĩra kena kĩo. Rĩu ngoro yake ĩgĩthiĩ mũgucĩrĩirie ũguo, he mwanake okaga gũcerera warĩ my neighbor. Rĩu kũu nĩkuo ndamũmenyeire wega biũ, tũgĩkĩendanĩra hau. Rĩu kaingĩ na kaingĩ rĩ mũciĩ ũyũ nĩ tuona nĩ wagema na nĩ wathakara mũno. Mbere ya tũkĩte hau nĩ tũĩ wendo-inĩ gũtiagaga mĩambato na mĩikũrũko. Nĩ thiri nene ya kũrũgamia kĩhiko nĩkĩ? Okay, niĩ no njuge thiri nene ya mbere nĩ ũhoro wa nĩ Ngai. Ngai nĩ atũragia andũ na agatũma andũ matũre mendanĩte. Rũra rũthiko rũmwe rwa gwaka mũciĩ witũ. Ũndũ wa kerĩ, ngĩra mũtumia wakwa etĩkĩre nĩ ahikire. Mĩaka ikarĩte 36 ndarĩ arara kwao ona kwĩ macakaya. Tiga kũra ona kwĩ macakaya ndarĩ arara. Wonderful. Nĩ Ngai na mbemwe na ndũrĩ warara kwene. Hihi nĩ agweta Ngai handũ, hihi he ũtungata wothe mwenyitithanĩtie naguo. Nĩ tũigua foundation kaingĩ ya wendo nĩ andũ gũkorwo menyitithanĩtie na ũtungata fulani kana gũthiĩ kanitha kũndũ fulani. He ũtungata, he kũndũ mũtungataga? Nĩ tũtungataga thĩinĩ wa kanitha, tũtũmaga PCA, koragwo ndĩ chairman wa guild, nake nĩ chairman wa development na no akoragwo vice chairman wa PCMF. Atĩ gũkũ kwarĩ? Gũkũ kwarĩ kwa Eroda kanitha kuma tũrĩ anyinyi. Tũrairwo kanitha-inĩ ithuĩ nĩ baba na mami. Tũgĩũka rĩ, mbere ya tũkĩte he ũhoro mũnene wa voucher ya 5,000 tuoka tũkĩũragĩrĩria he mwanake wĩ ngumo ndũi ta ndegwa ndũi, mũndũ gwĩtwo DJ Casper. Mũthuri ũcio nĩ mũmũĩ? Nĩ mũndũ wĩ mĩtugo ĩhana atĩa twambe tũthererio haha? DJ Casper tuge nĩ mwana witũ wa gatatũ na niendete maũndũ, niendete fans mũno na wĩra wa DJ nĩ wendete mũno na wĩra wa MC, yani nĩ mũndũ wendete kũruta wĩra mũingĩ-inĩ. Exactly, nĩ mwana wĩkĩo na DJ Casper, we are coming to you soon tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ-Wanie onake mũciĩ nĩguo. Tũgĩũka tabarĩra wa Kĩndũ-Wanie nĩ hakoragwo na shopping voucher ya ti 1,000 ti 2 kana 3 na ti 4, 5,000. Nĩ ũrona kamũwaine kũigana atĩ shopping voucher ĩno nĩ inyuĩ mũkũinũkia mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ tũwaine kũigana. Koguo nĩ tũkũinũkia. Ĩyo ndĩ na nganja, ĩyo nĩ itũ. Mr. Mburu, rĩrĩa Kĩndũ waku atarenda ũndũ ũmenyaga atĩa? Mĩaka ya tũikarĩte nake nĩ mĩingĩ nĩguo ndakwĩra, na nĩ ndakuire kahinda kanene ga kũmwĩka study. Koguo na ngĩrakara nĩ njũĩ ona angĩkorwo akĩhenia ti mũrakaru, nĩ kwa andũ gũkuana arĩa dalili cia kuonania niĩ ndĩmũĩ nake ngwĩciria nĩ akĩnjũĩ wega. Mũtumia no nginya ambia gũtuĩrio we wĩikaraga atĩ andũ anyu marakaragio nĩkĩ, makenagio nĩkĩ, no we ũrĩ onaga maũndũ me kawaida, na nĩkĩo onaga andũ aingĩ mahĩtana mũtumia makaremana tondũ ndũĩ mũtumia wake. Nĩ ũrabata wa understand mũtumia waku. Hau hena point nene, athuri nĩ mastered atumia ao nĩguo tũmenye gũikarania. Atumia mũthuragĩra Kĩmani Ichung'wa kĩ? Athuri maigaga Kĩmani acokagio nĩ atumia atĩ nĩ ũndũ wa dimples. Ũhoro ũcio no wĩkĩre mũkonde twĩre ma. Tũtikuga nĩ dimples tondũ rĩu ndũngĩkiuga atĩ nĩ dimples wonaga, no nĩ tuonaga nĩ aturutagĩra wĩra. Tũtingiuga ndarutaga wĩra na nĩkĩo tũmũcokagia. Na rita rĩrĩ nĩ aturutĩire wĩra mũno, gũkũ gũtirarĩ rami na ngwĩciria ũguo muoka nĩ muona bara nĩ njega na macukuru gũthondekwo. Na wa kerĩ ona DJ Casper nĩ arandĩkirwo wabici yake. Koguo nĩ MP ũcio mũno. Ũhoro wa dimples tweherie. Tweherie ũhoro wa dimples, tuge tũmũthuragĩra kĩo gĩake tondũ nĩ aturutagĩra wĩra. Exactly. Mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV tũtikwaria mũno no weiguĩra twĩ kwa Kĩmani Ichung'wa jama wa dimples. Na kura nyingĩ mũno cikorwo ci cia atumia no nĩ mwende nĩ andũ. Nĩ tũkahũra salute nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte. Ndĩrenda rĩu tũthiĩ kwĩ wanja nao meharĩrie tũthiĩ studio. Nĩguo niĩ ũrona ta ingĩthurĩrwo kĩingĩrũgama.
Rĩu mbere kwaria entertain andu mwarĩkia ũhoro ũcio mwĩharĩrie tũthiĩ studio. Rĩrĩ kuma Kerwa kũrĩa Kanduma kwĩna Zambezi kwa mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri. Rĩu nĩ twacera kũndũ gwĩtwo Kamakwa, na Kamakwa ĩrĩ gũkũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ twakinya nemu nĩ mũciĩ ũrĩa tũrĩrwo harĩa gate-inĩ nĩguo tũigue kuma kwĩ Mama Keila atwĩre kana nĩo marĩinũkia vocha kana nĩ akũria Kanduma. Woi ruma gũgũthiĩ atĩa. Nĩ iria kwa Wanja wa Wambui. Twarĩkia haha tũingĩre mũthako-inĩ tuone nĩa marĩinũkia vocha. Twende. Mama Keila. Aha, ũhoro waku? Ti mũru. Tuma kũndũ kũretwo Kanduma. Ta thonga haha thutha kidogo. Tuma kũndũ kũretwo Kanduma. Ta imagine. Gũkũ nakuo gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Kamakwa. Ũguo na ndinahĩtia. Gwĩtagwo Kamakwa Gĩthũngũri. Kaunti ya Kiambu. Rĩu Mama Keila rĩ. No menyore tuma kũraihu kuma kũrĩa Gĩthũngũri. Twakinya gũkũ twarigwo Ngai rĩu gũkũ mumagĩra atĩa na kũrĩa Gĩthũngũri. Twoyaga tu katuk-tuk. Ti kũraihu. Rĩu tondũ nĩ kũndũ kwĩhithĩte rĩ, wĩikaraga weika kana? Aca tũikaraga na my mom na mũthuri wakwa na ciana citũ. Aya, mũthuri waku rĩ egũkũ kana angĩkorwo egũkũ ta mwĩte ũrĩa mũitaga tũigue? Egũkũ. Reke ndĩmwĩte. Aya, David. Uja. Mr. David. Ũhoro waku? Yes, yes. Ndaigua gĩtwa David. Njĩtagwo David kana mũthuri wa Joan. Haya. Ndaigua abotige. Rĩrĩa rĩngĩ agwĩtaga David. No? Kuna jina nanaitaga hapo. Niseme? Uga, kwani iko nini? Honey. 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 Sawa. Tuge kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Mama Keila. Mama Keila tambo twĩre marĩtwa ma kuma othe marĩa me kĩbanda-inĩ nĩ marĩkũ? Njĩtagwo Joan Wambui wa Kĩrũngi. I'm David Gathuru Gĩbithi. Maya marĩtwa manyu maritũ hai. Atĩrĩrĩ kamumĩte kũ? We umĩte kũ? Umĩte o gũkũ na haha Kĩanda. Na kwao nĩ gũkũ. Ũguo nĩ kũrũga rũgiri. Exactly. Nĩguo. Haya, mũndũ gwĩtwo Mr. David, kairĩtu gaka rĩ, tondũ nĩ mũthako wa kĩndwani rĩ, wakarutire kũ? Na mwamenyanire mwaka ũrĩkũ na rĩ? Twamenyanire nako 2020. Kitu hapo January date 15. De bodaboda rider. Si unajua watu wa bodaboda rider, uchokozi tu. Hivyo tu. Nikamuuliza mrembo ni aje? Akanyamaza. Juu sasa nilikuwa najua kwa nijue kwa musie. Ati ndagĩthiũra na kũngũ. O ngĩthiũra na kũngũ. Ngamwona agĩtwarithia ndĩri. Ngĩmenya haha. Haha niho. Haha niho. Rĩu Mama Keila auga nĩ mwaka wa 2020 nĩguo mwacamanirie. Nĩguo nginya waingĩrire boxi. No amũgire? Mũno. Nĩ twagianagire. Nĩkĩ mwagianire nĩkĩ karĩ kĩu wacaragia? Okay. Ndacaragia mũndũ God fearing. God fearing tu na ndiarĩ sure kana nĩ God fearing arabu ndiamũĩ. We nĩwe warĩ persistent arenda tha icio. Endaga tha icio tarĩ o ũguo. Na endendaga kũmuonia a try harder. Devi no aigua ii? Haya, rĩu Mama Keila abotire atĩrĩrĩ nĩkĩ agakũgucĩrĩirie he kanda ĩno tondũ nĩ wakiuga atĩ nĩ mwagianire kidogo rĩ, ũkiuga nĩkĩ ndĩmĩthikire na igua kuma 2020 nginya thaa ici ti mĩaka mĩnini, nĩkĩ kĩu gĩa kũgucĩrĩirie he kanda ĩno? Okay, wa mbere arĩ caring. As in every time ekaga atĩ yani he's so caring. Ũndũ wa mbere ndamwendirie nĩ ũguo caring. No gĩcako kĩrora height ũkiuga ĩ sawa? Tall, dark and handsome. Haya twambia kũcemania ndamwĩrire nyendaga mũndũ tall, dark, handsome, alafu akikuwa na dread si vibaya. Hau niho ambiri kurera. Ambiri kurerera hau. Na thaa ici no ũrĩa cinenehete. Almost 5 years. Aiguire form nĩ dread akimenya say no more. Kwanza weekend ĩno ĩngĩ okire athondekete. Devi
yani kaborere njuĩrĩ nĩguo nyitie mũtumia ndugate mũndũ. Haya Mr David, we nĩ kĩga kũcĩrĩria he kairĩtu gaka? Kĩndũ kĩrĩa kĩambe kĩagucĩrĩria harĩ nĩ gũkorwo atĩ wa mbere nĩ angiaga ndendaga mũndũ ndarathingĩrĩte box, mũndũ ndĩra struggle ku get ngĩmenya haha I will struggle to win this. Gĩthiĩ ũguo tũkĩgiananga ngĩmũwin. Then kĩkagucĩrĩria kerĩ nĩ gũkorwo atĩ harĩ mũndũ humble, mũndũ loyal to me, na mũndũ ũtarani cheat. Tondũ by the way ndamũndĩte 3 years itamũhikĩtie, ngĩona rĩu korwo humble na loyal, koguo no ivu material ingiga gwakwa nyũmba na ndangĩhendia, ndangĩhitha ũndũ ona ũrĩkũ. That's the most thing hiyo sasa. Mwĩroreri nĩke ngũire. Rĩu rĩ mũkĩndĩti mĩaka 3 hena maciaro meho ũguo ta ma wendo? Twina maciaro. Tuko na 1 year old. I mean 2 year. Alifikisha juzi 2 year old daughter. Naitwa Kila. Wairimu. Rĩu Mr David athiaga aikarĩte ũũ. Athiaga arutĩire andũ gĩthũri. Mageri kũmwĩra ũndũ. Haya rĩu baba Kila rĩ. Mũthako ũyũ wa kĩndwani rĩ. Mũngĩcindana rĩ. Mũracindana na andũ makoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 36. 36 years. Ta imagine. Rĩu rĩ na mũracindanĩra vote ya ciringi 5,000 ĩrĩa yumagarĩtio ti kambuni ĩngĩ, nĩ kambuni ya AMG Realtors. Rĩu rĩ mũkwenda atĩa na vote ĩyo baba Kila? Na nyawa ya kũhonokia shopping ũgwĩka atĩa rĩu? Kĩmbere kĩa gwĩka ngwamba kũigua ndĩ mũndũ mũkenu ingĩmĩwin, tondũ ndĩ kuma hwaĩ ndaĩra ũhoro ũcio ndĩraũnyitire gũndiga no mũhaka ngamĩinũkia. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngwĩka ngamba kũhe my wife surprise na hiyo voucher. Yeah, that's the thing. Kĩndũ kĩa mbere. Then ũndũ wa kerĩ, we got a baby, a daughter. Pia ni msurprise na hiyo voucher. Hata kama ni vitu vile nitachukua ni jikanu na umarieri. Endi. Ngwĩre athuri. Haya rĩu mama Kila ũngĩtuĩka atĩ no mũhotanĩ voucher rĩ nĩkĩo ngĩoya gĩkĩa mbere? Waigania 5,000. Nitachukua Pampers. Pampers. Kitu ya kwanza kukimbilia ni Pampers. So nĩ ũramenya ũrĩa andũ hao tiko he haũthũi. Handũ hau ti hega. Lakini tuko almost. Haya tũkũingĩra mũthako-inĩ tuonania marĩinũkia shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 1,000 ciringi 1,000 ciringi 5,000. Twende kazi. Yes. Mr. Mboro voucher ndĩrauma harĩ makofi ona warumia makofi atia. Karibu sana mwiroreri no akĩonera no waigua ũrĩa metagwo wow akuma kũrĩa Kanduma na akuma kũrĩa Kamakwa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũnĩra gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Rĩu mawatho nĩ atĩ ũracokia kĩũria na sekondi 30 na ũtamũtugo ũrĩa tũkwĩraga gũtiagaga mũthako wa ciĩko. Karatathi gakorwo na haha ũguo nĩ kandĩkĩtwo kĩndũ ona ndingĩgatumũra no kandĩkĩtwo kĩmbu o ta ũrĩa ngwĩraga kana kandĩkĩtwo ngi kana kandĩkĩtwo kĩndũ kĩngĩ mwenda waku angĩkana ciĩko rĩ no ũhote kũmenya nĩkĩ areka kaĩ korwo kandĩkĩtwo nderu ũngĩambia ha korwo kandĩkĩtwo Samido ũngĩerethera Samido atĩa na ciĩko ũguo nĩguo kuga atĩrĩrĩ ũracokia ciũria na sekondi 30 na gũtirĩ kũiyĩra ona kana kuonia mwendwa waku na njĩra oro yothe handĩkĩtwo kĩ ta rĩu mweroreri rĩ hangĩkorwo handĩkĩtwo gaturu ũngĩka atĩa na ciĩko ũngĩka gaturu atĩa na ciĩko. Ucio nĩguo mũthako wa ciĩko ũrĩa gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mũthako wa ciũria cia max 5 na ũtũrĩa tũkwĩraga nĩ atĩ ũtirĩ kũherera mwendwa waku ona kana kũmuonia na njĩra ya ciĩko na njĩra yothe nĩ amu weka ũguo twoya kũ disqualify kana gũteanĩria kĩũria kĩu. Ũguo no wega tũkorwo tũgĩbuata mawatho na mũico harĩ arĩa marĩinũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 1,000 ciringi 1,000 ngiri 1 ngiri 2 ngiri 3 ngiri 4 ngiri 5 o ũguo tu mama cia kũheo nĩ kambuni ya AMG Realtors. Oh yes, tini ndauga nĩo mauga
Twambie na mwena wakwa wa urio Moe Mike mutwire mukwenda tumuite family yao. Ino ni family ya Mburu. The Mburus. The Mburus, makofi ya The Mburus. Nice. Mwana yona tumuite family ya The David. Hey, the Davids. The David. Tutikahũthĩra rĩu rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ. Ya Gĩkũyũ. Tigana narĩo. Tigane narĩo. Sawa sawa. The Davids ndikanime kũraga Goliath. Anyway, the Davids makofi. Mwiroreri-inĩ wa kĩonera twandĩkĩra ndũmĩrĩri harĩa mwena wa YouTube nĩ amu show ĩno ĩrathaka live TV-inĩ yaku, oho nĩ ĩrathaka live mwena wa YouTube ya Ithaka TV. Twandĩkĩra ndũmĩrĩri hau ũguo ũkwenda mahotane, ũkwenda mainũkie voucher. Twambĩrĩrie na family ya The Mburus nĩ amu ona nĩo marambia ũmũthĩ. The Mburus. Mr. Mburu. Tũrambĩrĩria na athuri ũmũthĩ na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mburu. Ũrambĩrĩria Mr. Mburu Mr. Mburu ona heo backup ni mutumia Mr. Mburu kiuria giki ni giaku kiuria giki ni kiau giakwa uthikiririe kiuria uhuthire sekondi ciaku 30 cia gucokia ni amu wacokia gutire gucenjia wacokia ni wacokia Mr. Mburu riria murakararania mwi hamwe na mwendwa waku no utendete kuhotwo nenie niwe ndwendete kuhotwo hacha ni muperekane mpaka mwisho niguo Nagera Mrs. Burman nikiahorera uguo niki wakihorera uri mwe Ni sawa. Wega nĩ kũrĩ mbara harĩ mbara ĩrĩa mũrĩheana hwainĩ mwainũka mũkainũka rĩu he mbara ĩrĩa ĩrĩrumanio ũgũtwĩrĩte atĩa nĩwe nĩ mwatendete kũhotwo mũgĩkararania mũkĩrehana igũrũ rĩu cira ũyũ tũgũtuithania atĩa rĩu mana tũtikĩũĩ rĩu no atũhenia andũ acio nginya nĩ maramba gwĩciria no ahenania basi mũngĩgĩtũrire nĩ inyuerĩ angĩkorwo nĩ inyuerĩ basi tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ o tũratũmwĩrire ona mwĩroreri nĩ ũĩ gũkũ ũkoragwo na anja option inya nĩ niĩ nĩ mwendwa wakwa nĩ ithuerĩ hatirĩ no rĩu rĩ ntamaka nĩ ũndũ ũndũ ũcio nĩ mwate marks cianyu cia mbere ithano tukiuge atĩa Mwandishana wise utire haya andũ acio nĩ makora magite max ithano tuthie kwa mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gathuru Mr. David Yes. kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr. David Mr. David kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku ũthikĩrĩrie kiuria no wĩhũthĩra wa kwenda gũthiĩ ũrĩrĩ wa mbere niwe mutumia wakwa ndigũkĩgwa rauga nĩ niĩ niwe ya o niwe athiage wa mbere athiage wa mbere agagũtiga imagine rĩu wakinya ũrĩrĩ ũgeka atĩa ũkamũkĩria urame nĩ ũmũkĩragia kana inabidi ngoka ndĩmũhehu magũrũ ngamwĩgĩrĩra ũguo nĩ ũmũhungũraga ũguo nĩ ũmũkĩragia ndĩmũkagĩria ndũracokia kĩũria nĩ ũmũkĩragia kana ndũmũkĩragia ndĩmũkagĩria kĩu ti kĩa max ithano haya andũ acio nĩ megwatĩra max ithano okay sawa nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gathuru Mr. Amai mũndũ ũgwĩtwo Wambui nĩ egũtwĩrĩte atĩ we nĩwe ũthiaga ũrĩrĩ wa mbere tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki Mrs. Mburu haya kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku ngũria atĩrĩrĩ Njoki ũmũthĩ ũhe rũthara ũgwĩta Njoki ĩtigwo kana Kinjoi ũguo nĩguo gwĩtaga kuma tene Agwĩta Njoki nginya ũmũthĩ ũyũ njiguire gĩgwĩta Njoki by the way nĩguo njĩtaga haya ũthikĩrĩrie kĩũria ũthikĩrĩrie kĩũria nĩ irio irĩkũ mwendwa waku ũgwĩtwo Mr. Mburu angĩtũra arĩaga mama na ndanoge nĩ irio irĩkũ mwendwa waku angĩtũra arĩaga na ndanoge gĩtheri akĩendete ta kĩ nĩendete gĩtheri
gĩa gũtherũkio gĩa gũkarangwo ũrĩa kĩriuma Ũrĩa kĩriuma kĩa nyeni gĩa gũkimwo. Kwarugwo ngima gĩtheri. Kwarugwo cabaci gĩtheri. Endaga gĩtheri no nĩ akĩrĩaga ici ingĩ no kĩrĩa endete mũno nĩ gĩtheri. Kĩu no atũrĩa arĩaga. Nake nĩ wakĩona ũrĩa na riu. Sawa, ikorwo kĩge maikithi, aboiga maikithi. Mr. Mburu, akorwo nĩ agĩa rĩ, we nĩwe gũcagũra. Itho muoya hagi kana kĩhai bayo. Ndinauga double. Andũ acio nĩ megwatĩra max 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Wambui kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Wambui. Wambuya. Haya. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Thikĩrĩria kĩũria. Mũrĩ inyuerĩ nyũmba. Atĩ mũiki? Tũrĩ ithuerĩ. Kũ? Nyũmba. No ngari nja? Asa. No ngari bata igũrũ? Nyũmba. No ngari ngari-inĩ? No ngari bara? Nyũmba. Nyũmba. Mũikarĩte thĩ. Mũika we na mwendwa waku na nĩ gwetanwo nja. No na mũtikwĩrĩgĩrĩire mũndũ by the way. No ũcio ũraikĩria. No ũraikĩria ũrĩa ũngĩ aume akarore no ũcio. Nĩ niĩ. No mũikagĩria. Sawa sawa. Mr. Gathuru. Mr. David. Yes, yes. Nĩ kĩũra gĩ smile. Smile na handũ ho smile nĩ kũrakara. Amba katika tukenete. Ukena nĩ kwaho. Nĩ kwaho ĩ. Rĩu rĩ, no wĩkagĩria ũrĩa ũngĩ umia nja karore no ũcio. Niĩ. Niwe. Niwe wĩkanagĩria ĩ. Nĩ sawa, ũgĩtwĩrĩte atĩa? We niwe. Na gĩkũyũ nĩ kĩaritũhire. Ndĩratukanĩrwo. Kĩritũ. Nĩ kĩritũ. We niwe nake niwe ũ nĩ niũ. Na we ũ. Niĩ nĩ niĩ ye. Niĩ nĩ niĩ ye. Nyinyi mnanyita kĩndũ Mr. Mburu. Marauga atĩa? Niĩ itarakĩnyitwo marauga. Haya, ũgũtwĩrĩte ta Mr. David. Ngugĩte niwe. My wife. Na twakũria na wanyita no ũraikĩria ũrĩa ũngĩ aume nja akarore ũtwĩrire nĩwe. We nĩwe wĩkagĩria mũtumia waku aume nja athiĩ arore no. Nĩ tũtirarega harĩ gwĩkĩria ũrĩa ũngĩ. Na nĩ harĩ kuma. No wanyita. Ano thĩna ũkĩire. Nĩwakiona. Ũgathikĩrĩria kĩo. Na nĩkĩo ndacokerera raini ĩyo. No ũraikĩria. No ũreka atĩa? Ti no ũrauma. No ũraikĩria ũrĩa ũngĩ aume nja. Nĩtwanyitana? Andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5. Nĩ amu ũgũtwĩrĩte nĩ we. Nĩkĩo waigua ndũranyita kĩũria ona kaba ũgĩ ũcokererwo rĩngĩ. Tũcoke kwĩ Mr. Mburu. Mr. Mburu. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr. Mburu. Ũthikĩrĩrie kĩũria wega na woe kahinda gaku wega. Thaka sekondi ciakwa nĩ ciaku. Mr. Mburu. Haigĩrĩrwo indo igĩrĩ metha-inĩ. Indo cigana? Igĩrĩ. Hena taito ya mũgũnda na hena kĩmanjĩka kĩa mbeca. Mwendwa waku gwĩtwo Njoki acagũra kĩndũ kĩrĩkũ kĩu kĩmwe gatagatĩ ga ici cierĩ. Taito ya mũgũnda na kĩmanjĩka kĩa mbeca. Taito. Oya taito. Taito. Kamũgũnda. Kĩũra kĩmũhe gĩcaindai. Kĩũra kĩmũhe gĩcaindai. Oya mic. Ndio kĩnjĩra kĩnyendete mũno. Mbeca. Ndio kĩnyendete mbeca mũno. Nĩkĩo tũramwĩra hũthĩra sekondi ciaku 30. Hũthĩra sekondi ciaku kĩ icio na ti ciakwa. Ikara ũguo thikĩrĩrie by the way rĩ. Au nĩo mũthako ũkagĩra. Oya mic. Asa nikinyendete unjiraga atia Njoki no endete mbeca muno ĩ. Chukua taito. Mimi naweza chukua pesa. Ndio ya taito. Kwenda mbeca. Mbona mbeca hii? Sawa. Andũ acio nĩ mate max 5. Mama wa mũrikane kwĩna vocha ya 5,000. Vocha ya 5,000 cigana?
Tohiri. Atinikie Mr. Buroroga. Chureke na thina. Julia si sawa. Tuthi kwa mundu gwitwo Mr. David. Mr. David kire gikini giaku. Haya. Tugwetere namba ithatu cia gatagati cia thimu ya mwendwa waku. 310. 310. Yes. Otire ya kanyari. Hapana. Tio. Tio. Sawa. Niagia? Nio? Niagia. Okay, sawa. Tukimahorere. Session nimegwatira maxi ithano nginya tutikinyite ona ithu tio webe. Ona vocha ndirauma hali-ini. Ai. Tuthie kwi mundu gwitwo Njoki. Njoki kiuria giaku guthikiririe kiuria. Njoki. Yes. Hari indo ici ngukuria indo ithatu no mwaka ukigia igiri kwa bata. No thikiririe kiuria, uthikiririe wega. No wai kahinda uthikiririe urie ni umenye ni ki ndiroria. Tiga kuhaka maguta. Tiga Kuhaka maguta. twire indo ingi ithatu mwendwa waku angihaka. Tiga kuhaka maguta, twire indo ingi ithatu mwendwa waku angihaka. No mwaka ugie igiri niguo wigwatira max ithano. Maguta ma kwihaka kana? Weherie maguta. Tiga ru maguta, twire indo ingi ithatu mwendwa waku angihaka. Ehake we mwenyewe. Kindu giothe no mwaka korwo no we. Kinya cia kiwira. Ciothe kindu giothe ona korwo no ahake kiria matu kindu. No ahake rangi. Na no ya. Ani haka karobu. Jesus. Ni haka karobu. Ndi agituguaga. Ani haka rangi. Umenye no twire indo ithatu na no mwaka ugie igiri kwa bata. Haya. No ahake ni haka polish. Nyita maiki wega. Ni hakaga Polish. Haya. Wetu kama mdogo tu Mr. Boro. Mr. Boro ni hakaga rangi. No ahake rangi yani. Ndika ne moigwa kiuria. Nikio ndacokera angihaka. Ndinoria ahakaga. Tomoka korwo ni hakaga no angihaka. Muthako ni ukaga. Auga no hake rangi. Kiuga ni angihaka karombu. Hakaga kumaru. Eko muthekerera. Ni wa joint. Ya maguru cia tura. Haya. Na kiuga ati polish ya foundations floor do icio itigwo. Haya ni amu mundu gwitwo Mr. Boro ona uguo ucio niguo wira ni atwira wira uria aruta. Mr. Boro twire. Oya Mike. Okay. Ni rutaira kwa ka polishes na cia uden. No ngihaka nginya rangi. Maundu macio muno ma interior ni mondutaga interior design ni mondutaga sawa ruya ikoni akigia na ari igire gukiambatari kimuhe kihai kana kihai fa uri ukwenda we we aya ndoto haya tuthie kwi mundu gwitwo Wambui kiuria giaku kia max ithano Wambui uthikiririe kiuria ni kihuthu muno na guthie straight to the point guthie ko Straight to the point. na wongerere mugambo itigo ni Wambui no utendete gukorwo ethi No, utendete gukorwo ethi. Ni niĩ. Niwe. Ndwendete gukorwo withi. Ndwendete. Ona hanini. Okay. Sawa. Ona hanini. Okay. All right. Mr. David. Yes. We ndwendete gukorwo withi kana? Ore kure korwo. No ye.
Vesha. Asa. Haya. Aikoni akigia ri kimuhe kihage okondanagia tigana nake. Haya, ndocio nĩ megwatĩra Max ithano. Mr. Mburu, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa Max ithano. Mr. Mburu. Ũthikĩrĩria kĩũria na sekondi ciaku 30 cihũthĩra wega, icio na ti ciakwa. Icio ndĩrakũhe free 30 seconds. Mr. Mburu. Mr. Mburu ngũririkanie athuri a PCMF nĩ marerorera. Na atumia Girodi ona othe no marerorera. Ona reverendi na pastor na elder na brigade ciothe marerorera. Mr. Mburu, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa Max ithano. No utahotaga gwĩka maũndũ merĩ kana makĩria ihinda-inĩ rĩmwe, na gĩthũngũ ĩtagwo multitasking. No utahotaga gwĩka maũndũ merĩ ona kana makĩria ihinda-inĩ rĩmwe, no utahotaga multitask. Nenie Kiona ndũgweterera sekondi 30 ithire. Ĩndĩ akũhe sekondi 30 ũguo. tondũ hotaga Ona ndũrabatara gwĩciria. Haya, andũ acio tumahe high five na kĩhagi tukĩmahũragĩra rũhĩ. Yes, haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathuru. Mr. Gathuru, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa Max ithano. Ũthikĩrĩrie kĩũria wega. Mr. David. Yes. Mwĩ handũ ũgeni-inĩ kana mũkawa-inĩ? Mwĩ handũ ha? Ũgeni-inĩ kana mũkawa-inĩ. Na mwendwa waku ũgwĩtwo Wambui handũ aracaria na nĩ wamuonereria nĩ ha tondũ we nĩ ũkĩhoĩ nĩguo akinye ho. Ĩndĩ Wambui akinya ho rĩ, ndanona harĩa egũthiaga. Kĩũria nĩ acoka harĩ we o rĩngĩ gũkũria kana oria mũndũ matoyaine na ateithĩka? Angĩcoka he niĩ. Ũĩ atĩa? Tondũ ni these are my properties. Kama ndangĩũria kũndũ kũngĩ. Ni acoke harĩ ni hakikishe. Mr. Gathuru, mwĩ handũ mũkawa-inĩ oria akũrĩria tondũ wanagĩthiĩ mũkawa ũcio rĩ, akũria kĩoro. Nawe nĩ ũĩ kĩoro kĩu harĩa kĩrĩ. Wakĩmwĩra kĩnda harĩa ũgũthiĩ ũguo kona ũhũre kona wĩingĩre left right ũkinye. Akinya koranga nĩ ora. Egũcoka nginya harĩ we. Harĩ niĩ. Akũrie rĩngĩ. Anjũria rĩngĩ. Tondũ oria mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio nĩ ekũrĩha mbirũ kana. Tako sana. Sawa. Nĩagĩa tada nagĩa. Nĩagĩa. Rĩu tũke atĩa? Ndĩmwe hagi. Haya, ndocio nĩ megwatĩra Max ithano. Sorry. Kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa Max ithano. Njoki. Yes. Gĩkĩ nĩ kĩhũthũ na anja yakĩo nĩ kana ca nĩ kĩhũthũ mũno. Njoki. Mwendwa waku nĩ mũrokeri gĩtharĩ? Ndũkũhũthĩra sekondi 30. Aca. Nĩkĩ ona ngoro nĩ waku rĩ. Ndũgagĩtinde ũgĩtuonia atĩ nĩ ũmũĩ mũno. No mũhaka ũtuonie. Rĩu ũrageri kuonia atumia Girodi ũrĩa atĩ nĩ mũtumia ngatha. Na ndogo nĩguo njĩkaga. Okĩra rũcinĩ, cai wahĩa, njigagĩrĩra irio tũgĩthiĩ kũhoya. Cai wĩ haha na irio. Tangĩrĩa mbofuro? Ti mũno. Aca. No ũkorwo gũtikũrarĩte irio cia hwaĩ tondũ maita maingĩ endete kũrĩa. Kũrĩa. Na no irio ciake nĩ gĩtheri. Koguo ndiagaga gatheri. Haya, rĩu Njoki ũkwenda twĩke atĩa? Ati Njoki nĩ Mr. Mburu. Ũkwenda rĩu twĩke atĩa? Ai, ũkũmũtiga nĩkĩ? Njoki nĩ ekũmakĩte. Toya mic. Ngiamaka kĩhingia gwa tondũ ũguo nĩguo njĩkaga. Nĩũngĩarigwo aigũ nake rĩ. Breakfast yake nĩ irio. Ti snacks nĩ irio. Nĩtuona nĩ mũcogothi. Hĩndĩ cia ndũire.
Haya, andũ acio nĩ megwatĩra max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa max ithano. Wambui, ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwathiĩ thabarĩ na Manga. Nĩ ndũigua na Manga? Kũigua. Ĩkũ? Harĩa boda. Harĩa boda, ĩtiguo. Mwathiĩ thabarĩ kũ? Na Manga. Gũthiĩ. Mũno. No wakinya, mũkumĩte gũkũ. No wakinya, aremwo nĩ gũkirĩrĩria, erekania o ũguo nĩ kũnoga. No werekereria. Ndinanyita hau. No werekania. No werekania. Nĩ thabarĩ. Nĩ niĩ. Nĩ nginya noga. Nĩ niĩ. Nĩ we. Nĩ niĩ. Nĩkĩ ũragĩtheka? Nĩ kũririkana. Kwĩragwo andũ makombũkaga ta nderi na matinoge. Rĩu we nĩ ũkuona ta ũkombũka na ndũnoge we. Ndingĩhota. I can't. Asa. Haya. Andũ acio nĩ megwatĩra max ithano. Alright, nĩtwarĩkia ciũria cia max ithano, ũguo kuma hau tũraingĩra mũthako wa ciũria cia ciĩko. Na haha tũkinya hau tũkinyĩte, ona ithuĩ tũtiũĩ nĩ amarainũkia shopping voucher ya 5,000 na ũndũ o wothe mwĩrorei no ũhanĩke. Ũndũ o wothe no ũhanĩke. No mate, no moe. No moe tũcokere ciũria oro rĩngĩ. Rĩu gũthiĩ atĩa? Na nĩ amu twarĩkia na family ya The Gathurus, The Davids. Tuambie na family ya Mr. and Mrs. Mburu. Karibuni hapa mbele. Karibuni sana. Thaici mwena cio cierĩ. Nĩ ũkũhũthĩra mai, nĩ ũgũbatara nĩguo gũcokia tondũ nĩwe ũgũkorwo mwena ũyũ, bata menye ndũkagwe. Rudi nyuma tu kidogo hau thutha. Ehera mwena wa podium ũcoke na kũu ũguo. Yes, ũcoke thutha kidogo tu o hanini tu. Yes, nĩguo kamera ihote kũmuoya wega. Nake Mr. Mburu athiĩ mwena ũcio hau mbere kidogo. O hau ũguo. Thiĩ tu. Bata nĩ ndũgakĩgwe nĩ hau ũguo. Nice. Rĩu we nĩwe ũgũkorwo ũgĩcokia. No nyamu mũtumia waku ũgwĩtwo Mrs. Mburu. Nĩ ũrambĩrĩria. Ndĩraigua nginya nĩ ĩratuĩkire official. Mrs. Mburu nĩ mũtinĩrie nginya kĩande. Ikaribu ciĩtagwo. Rĩu korwo gĩthoma nĩguo ndũgakorwo nĩ ũgũrũkire na ndiramenya. Wambie gwĩka na ciĩko ndigwo nĩkĩ ũreka. Kĩrĩa ũkuona kĩandĩkĩtwo nĩkĩo gwĩka na ciĩko. Ũguo ũnengere nĩguo nyone nĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩguo naniĩ menye. Bata nĩ wanyita. Nĩ wanyita ĩ? Alright. Rĩu Mr. Mburu rĩ. Ti ũndũ ũcio nĩ kĩndũ kĩu nĩguo rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũcokia na sekondi cianyu 30 nĩ cikwambia gũtarwo. Sekondi ciaku 30 cirambia gũtarwo thaa ici. Theri. Kora gĩtira. Mwenda nĩ wao basi. Kana ndĩkĩmũhe hagi basi niĩ. Haya na wewe Mike. Haya. Oya gaku nawe. Yes. Shoka thutha kidogo ro hanini tu. Yes. Nenda tũinaga mũrima. Nenda gwa kĩrĩma-inĩ. Mũlima. Unaona? Nikiko. Mũtigetigĩra nĩ ngũkwĩra ũmenye atĩ kwĩna voucher ya 5,000. We waigua guoya nĩ haku. Na sekondi ciaku 30 Mr. Mburu cirambĩrĩria. Nĩwanyita nĩkĩo ũratheka. Cirambĩrĩria thaa ici. 30 seconds no ciretara. Ruto. Panty. Sawa, kimwe agi basi. Chokerero ya hapo. Mr. Mburu nĩkũratuĩkĩte nĩekwamũrwo ta eroda wa kanitha na rĩu karatathi kau nĩakona maka
Ni muge kwandikitwo hardware. Hardware. Nge kwandikitwo hardware. Karibuni sana. Ona nyinyi moi hardware. Hardware ni duka ya kwendia ki? Indo cia ki? Ni cia yako. Haya, no warabia. Athara mwaki ni kahuthu. Haya. Na kai tabatige. Na menya Mr. David ni murai harai kidogo. Ndio natogwe. Kata ndo kime murai kia maitho. Nanya we murai hu. Naona nikikendeketwo? Yes, all right. No, Mr. David hari abatige. Ngoja. Haya, nawe sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Miyoko. Haya, sawa. Haya, iga maiki thĩ. Nawe nĩ ihinda rĩaku. Nawe oya, ũrakĩenda bakũri yothe. Wĩcagũrire kamwe. Nyita wega. Niki, tukiambia utige. Haya. Nawe sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Macicio. Niki cia hũra. Tulikuwa tumeiongea sana. No, amwera ni nyoma shida. Tunasema kujua sasa hiyo. Oya, kiashiko. Sawa, haya, turabatara kuthii na mbere na muthaka wa ciiko kana? Aya, all right, haya, cokereri hago uguo. Kuringana na maumĩrĩra ma IBC ni ati twi sawa. Andũ acio matinyitanĩire. Yes. Tukore tukireherwo iheo na oho tukinengerwo maumĩrĩra ma muthako wa kĩndũ wanie wa muthenya wa ũmũthĩ. Akinya hau turareherwo iheo citũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndiũria etagwo. Tawĩtagwo ta? We. Maha. Kwenda kabisa. No akĩona nĩ gaturu, no akĩona we nĩ weyonera nĩ gaturu kareciria kũiya. Areciria ũrĩa angĩthiĩ na indo ici. Arenda kwenjenja vocha thiĩ nayo. Haya. Kwa tukinegera maumĩrĩra ma muthako wa kĩndũ wanie ma muthenya wa ũmũthĩ. Family ya Mr. Mburu marĩ na point ingĩ handũ-inĩ ha point 50 marĩ na point 40. Now family ya The Davids handũ-inĩ ha point 50 marĩ na point 45. Uguo nĩ kuga atĩ family ya The Davids nĩo marainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ithano. By the way, maumĩrĩra nĩ atĩ na mohoro ma hi na hi ma mwĩroreri wa Ithaga TV, ndiũĩ rita rĩrĩa rĩa mũico twakorirwo na show na tũkĩgĩa na andũ maragĩa point 40. Andũ acio nĩ ũgĩ kĩhiko-inĩ, andũ acio nĩ material kĩhiko-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ nĩ njũĩ nĩ ma material othe. Nĩ amu by the way hĩndĩ ya mũico twakorirwo na andũ maraigwatĩra max ta icio ona ndiũĩ kwarĩrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ kapu icio cierĩ nĩ cioyaine wega. Tunyite ũgeni family ya The Mburus. The Mburus, karibuni sana. Ukaina mic. No mũkĩroya bara ũguo ningĩ we. Guy 40 out of 50. Material tiki. Haya, tambe tuge kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki. Twĩre wakorwo kĩigua atĩa gũka mũthako wa kĩndũ wanie, ũkiuga nĩ ũthekagĩrĩra arĩa angĩ magwa meka atĩa na inyuĩ mwaigwatĩra 40 out of 50. Nĩ ndakena mũno tondũ wa gũka thĩinĩ wa Ithaga TV na nyuma na guoya mũno ngĩambĩrĩria onokorwo tũtina shida. Obvious no mũhaka kũgĩe mũhoti na mũhotani, no onokorwo tũtina shida nĩ twageria
tutikuga nĩ twagwata kapo icia cia tu introduce re gũkũ magwete koguo no nĩ ndinagwa nĩ ciakwa ciothe nĩ ndacokia na ndiramũmena atĩ tondũ nĩ ageria tondũ ona kiumana guoya mũno tondũ andũ atwĩrĩ. Fantastic. Tugwikwe mundu gwitwo Mr. Mburu. Mr. Mburu. Ruwe otuire uthekagira Mr. Gitonga. Kenya tugwikwa otindiro kimuthekerera. No ru inyu ni 40 out of 50. Ithano tu by the max ithano peke yake. Hena kiure wiguire ta ungigeire no haria uhingicekire kidogo. Ohoro wa migure na mbeca ri. Icere cia mundu. Na gutire kindu mundu athurite. Hau niho nyonire ndathakirwo. No gutikina no nä ngenete nä gå ka gå kå gwaithaga mbere ndindaingä studio ä ngä no nä ya mbere ndakona contestete no ngumä ta atä Couples game show Couples game show teno na no wega nderetwo nä må tumia ngaigua tangaci no ndärarega no ndäreo mä tie no rä u tondå nä wega tondå å horo gå kaga nä getha tå teithanie kä meciria na kä må kå rä re ona kä må turä re tondå må ndå må ndå ngendaga kuona mundu ucio angika ningenete tondu kuu ti kwa ndagwa tondu nake no no gwe mwe no ucio gikondu mugu niguo ni tuigwa miaka 36 kihiko-ini ni utaro uriku wina guo wa mwanya wigi kihiko kuri mwiroreri ni njui nyumba kana muci wakagwo na maundu hihi matatu wa mbere ni kwenda Ngai tondu mugia kwenda Ngai gutiri muci mungigea naguo tiagagira ndungihoka mundu ungitendete Ngai na ndungimuhe uhoro wa ma undu wa keri still wende andu ukenda kugia na muci mwega no nginya ukorwo cooperate na andu othe tondu ucio niguo utuma wake muturire wa mundu undu wa gatatu tiga ucio ni waga maita maingi ona cio mbeca ni teithagia muci muno mathina nä matåmaga andå maikare makirwaga muno na makaganä ra hi muno ikiria no nä njuge maå ndå macio matatå å ngä magä a nä matåmaga må ciä å thiä wega no twambä nä å horo wa Ngai mbere fantastic nä twahotwo nä wendo wanyu nä twahotwo miaka nä ona ndigwä tä kagia 36 nä ona nä ngikinyä tie niä å guo ndä ika family agwe kinya hau na gutunio thaka ucio mugeka maundu maingi hamwe taru heka undu njiguire ka mwanya wauga kwa athuri ingi mathia akagura ka froti ehithite akathie gwaka ehithite mwisho ni mutumia arera ni ndagurire mugunda na ni ndakire tuthie tugathame no njiguire kiuga mwikite maundu macio mothe mwi hamwe itakorwo twi hamwe ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ uguo kunyitanĩra no kĩndũ gĩa bata gwĩ bata mũno tondũ rĩu mahinda ma tũrĩ ona he ũndũ mũngwenda gũcokera haha njuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na meciria 100%, no ũkorwo na meciria marĩa ũreciria ũkongerwo kaũndũ kangĩ gagatũma eke kaũndũ kega gũkĩra kau ũngĩkire. Ũndũ ũcio nyonaga wĩ wa bata tondũ meciria ma mũndũ matingĩrĩkia maũndũ. Na no ũkorwo na tauni no ngona ciringi 100 rĩmwe kwa mũhiano na ndirũ ndĩreciria gwĩka nacio, no no hoke mũndũ ũkũhe meciria njĩra 100 tia gũcihũthĩra no wĩke ũndũ ũngĩ. Nĩkĩo nyonaga meciria ma mũndũ makana ma andũ arĩa nĩ mega. Fantastic. Nĩtwahotwo nĩ wendo wanyu na nĩ ũndũ wa ũguo amũkĩre iheo ciaku makambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni tingĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors. Tũmahorere rũhĩ. Hena gacai after that. He gacai mũgũikĩrio no tambe tũcoke hau thutha. Gacai karĩa mũtũheire no karĩcoka. Nĩ gĩgũcoka. Karibuni sana family ya The Davids. The Davids. The Davids. Yes. Riu ngoria tho nĩ mweka atĩ no ti mũno nĩ max ithano mũtikageria atĩ no mũthiĩ ũguo mũgĩtĩaga. Kora hauma na space ya max 10 na 40 rĩ hau no twarie ici nĩ ithano. Twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Wa mbere ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere ndoka studio ĩngĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere na ndakena mũno. Nĩ ngwĩtigagĩra kwanza ndaigua 36 na ithuĩ no just 5 kũmenyana nĩ ngũtigĩrĩte no ndaiga Ngai mbere
na we have done it. Haya, tuigue kwa mudogo to Mr. David. Mr. David. Yes. Nenya no korwo rauga ati ndirakuhenia nga ndirakwira na tamba utigene kende muira atiriri. Tiga gutheka theka hau. Nona ndakunengera vocha eno guku mutikana coke. Oh sorry. Kana ngono mucoke muoko gutugeithia. Andu aria mena rutha rwa gucoka ni aya. Tinyu inyu guku tutikana muonere. Tene no muke mutugeithie. Na kugura mugunda. One sorry. By the way woyi hau ha mugunda. Nikio ndariga atiriri haha hacuri. Aha. Poleni sana. Anyway, haya nyita. Nduge to horo na ndugabogothe. He. Ni horo kuma Hawaii. Ona tege komete. Gutinda ngimaka no tugathii. No tugeka ate tukerwo ate. No nderi my wife. Kama kana tukinuka nino. Aniyo na ihaha. We have done it, but we don't know how we have done it. But it is God. Yeah, ni Ngai. Andu monaga nyambu icio monaga besha makambia kinya kwaria githungu. Ni Ngai. Rude kuingia maundu maria ugire ni ugwika. Ariganirwo ugire hena surprise. Na kiriganirwo. Ya kuriganirwo. Acokerwo athie supermarket ya kuithie mitu yothe. Ingitikira. Na mwamukire heo cianyu cia kuma kambuni nguthi ya wendia wa migunda ti kambuni ya AMG Realtors. Oh yes, makofi. Ora icokereria hau uguo. Mwiroreri wa Ithaga TV uguo niguo guthiaga na mbere muthako-ini ti ungi ni muthako wa kindu wanio muthenya wa kana thaa 2 cia utuku uria gwika show ino ikirika TV-ini no gwirarika haria YouTube no tondu ni yathira TV-ini ri ndiguthira mwena wa YouTube uguo hanyuka mwena wa YouTube utwike wa ku like go subscribe ona go comment utwire atiriri show ya muthenya wa umuthi ya gutwara atia gukuhanaga atia. Oh yes, na nitwake na muno makiria ni undu wa we uthite na mbere na gutunyitirira ona kwenda tafarira yake ndwanie na muno makiria kwenda ceceni ya Ithaga TV oginyagia muthenya ungi ni ritwa riakwa ni Wanja Wawa Boy ginya hau tomere bye.